kando ciarega mĩtheko. Seneta wa gũthukio wa Nairobi nĩ Karen Nyamu, kana ũrĩa warĩ Sweetheart Gĩthere mendagia Samido. Rĩu kaĩ nĩamakĩtie andũ kaĩ nĩciarega mĩtheko nĩũndũ wa video ĩno yake ekĩrire mũthenya wa ũmũthĩ mena mũndũrũme ũgwĩtwo Nuru Okanga wa kũrĩa Western. Rĩu video ĩno aroneka akĩhagwo nĩ Nuru Okanga akĩmũnyitanyita mbere ya andũ. Kaĩ na nĩ seneta nĩegũthiaga wĩra. Rĩu haha arauma ngari-inĩ yake tikawone ũcio Nuru Okanga ũcio akĩmũhĩmbĩria kĩehinya. Mimi nimemtafuta, nilikuwa nimenunua, niko nayo tayari. Hii ukitoa hakuna, hii si ya kuomba. Hebu nione. Na nini? Na uko tulikuwa tunatembea na wewe, ulibeba pete na mtu anatembea kama amejibana. Sasa hii nimebook. Guys, kama mnyamu mtu akikuza, ukuza mali ya wenyewe. Wewe unarecord? Watu wako kama unaweza na haki ya Mungu. Rĩu kaĩ Nuru Okanga amwĩkĩrĩre mbete kĩehinya na uga atĩ nĩegũthukwo nĩ mũtumia wake kuma ũmũthĩ na amũhĩmbĩria na amũhutahutia moko. Ũyũ nĩ seneta. Kaĩ Kenya nĩmamakĩte inembete ĩreheirwo. Na jana ilikuwa sana. Hebu shika usikizwe ni nzuri. Kitu yako utajua mahali utaweka. Samido hii leo na mhudumia Mike wake. Umetuacha mbaya. Seneta. Haya. Hari nĩ nyamũcokire gĩbĩti-inĩ gĩake aruta ngiri anengera mũndũrũme ũyũ gwĩtwo Nuru Okanga. Nĩ ũkũmũhe mbete. Niĩ rĩrĩ gĩtagwo Nyandarua Guy. Subscribe nĩgetha ndĩmũrehere cai hot.